Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano Kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa ĩnana kuma mweri 7 nginya 10. Kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Na gĩgatongorio nĩ our Bishop, Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage pa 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 pa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ pa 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 pa, twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, nĩ ndamwĩra karibu sana. Nĩ njũĩ mũthenya wanyu nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai, ona nĩ wakwa nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na nĩ ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai. Ha marĩtwa nĩ Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe programu-inĩ ĩno ya hwaĩ-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtwarana hamwe nawe nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa hinya wa Ngai witũ wĩkĩte maũndũ manene, na tũrahe ciama na morirũ iria Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ wacio. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na we wĩ mwena wa Facebook akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩndĩretĩkia nĩ ũsubscribĩte na ũgakĩruta wĩra ũrĩa tũraheanire wa gũgĩetha arata. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mwĩ karibu sana, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe arĩa tũrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa Ngai egũtwĩhokera marĩ ageni, nĩgetha moke maigue na manyite kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ kiugo gĩtheru tondũ nĩ gĩtheragia, nĩ kiugo kĩohoraga, nĩ kiugo gĩkaga maũndũ manene. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũrathima ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo, kiugo-inĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga, no we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku, no nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ, tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra, nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu, ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ, ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda oime ũkombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake. Ũrenda ũhoke na ũhorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firauni akĩario nake nĩ Musa, akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firauni akĩũmia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania, ona amarekereria no amoimire thutha. Nĩ ngũgooca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Onawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia ũgo na ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra, tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete, mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya ona moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo, matiĩkinyĩrĩka na mationeka, tondũ nĩwe ũmohorete, tondũ nĩwe ũmathurĩte, tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire, nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya ũmaharĩrĩirie na ũkamarĩra metha, metha ĩno thagathagĩte Mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru, na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Caitani, tondũ noho Judas aikarĩte, noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Caitani e metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Caitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ, tondũ Judasi nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte, ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru, Mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana. Metha-inĩ ĩno arĩa mekũrĩra Mwathani na arĩa mekũnyuĩra, Ngai wakwa Mwathani wakwa, makiuma haha hwainĩ wa ũmũthĩ, mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Caitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firauni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra, roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra, roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa me hinya marũgamaga marĩtwa maya, roho ũcio ndwĩtũkinyĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtheragia, wĩ Ngai wamũraga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ĩngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa ũthagathagĩire metha-inĩ ĩno hwainĩ wa ũmũthĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, na ĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. Wĩ Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetia hinya na ndetia Roho Mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo. Arutwo aku ũramera iyũkiai Roho Mũtheru, na ũramera ndwĩmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ na cionje irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionje ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩngũrĩtĩa na nĩngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya. Nĩ tondũ rĩrĩa ũroigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61, atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na Roho Mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki. Reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Mwĩ karibu sana, mwĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye na tũtaũkwo, na tũigue maũndũ marĩa matũraga matũhatĩrĩirie tũgakira, marĩa matuohete, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩhokera we gũkorwo wĩ metha-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, twĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ ndĩretĩkia ona page no tũgũshare mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na page ya kĩndũ tũgwĩta WhatsApp no tũgũshare, na tũtinahota kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ, ĩgwĩtwo mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩ ngorire andũ matũmĩte request nyingĩ mandwo page-inĩ ĩyo ya WhatsApp, na nĩndĩretĩkia nĩ tũgũkwandi tondũ tũtirĩ na kĩũnuhu. Bata witũ nĩ tumagarie kiugo kĩa Jesu witũ na tũhunjie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndĩrenda kũnyita andũ ũgeni, arĩa manyitĩte ũgeni, na niĩ ndĩmũnyite ũgeni, arĩa manyitĩte ageni ũgeni, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe mũno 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 mũno, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe kiugo-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya maitũ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha Ngai arekererie ũmenyo na arekererie ũtugi wake. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo. Nĩ ndatinda o wega na thayũ wa Ngai, na ndatinda ũtungata-inĩ wa Ngai, kũrĩ andũ tũhoete nao mũno, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao mũno, na nĩ wega kũhingia watho wa Ngai, nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩrĩa tũgĩire nakĩo nawe, nĩ wega gũkĩhingia na gũkĩrũmĩrĩra, tondũ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ ũndũ wĩ bata mũno na nĩ ũndũ mwega. Ona kũhingia kĩrĩko gĩa kuga nĩ ũkũhũra thimũ na ũkahũra, nĩ kĩrĩko kĩega, ũcio nĩ wathĩki mwega. Gũkũhe mathaa ngakwĩra tiga kũhũra thaa ici, hũra thaa cigana ũna, ũgeterera ũgeterera ithaa rĩu nginya rĩgakinya, ũndũ ũcio ũkangenia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya, tondũ thimũ ici rĩngĩ nĩ irakorwo itekũhurũka na igakorwo ciĩna wĩra mũingĩ. Ũguo hete mũndũ time, nĩ ngoragwo ngĩmenya mũndũ ũcio athĩka nĩ ngũkorwo andũ aingĩ nĩ megũkorwo mateithĩkĩte na mekĩte maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte kĩrĩko nao, nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte ngwatanĩro nao njega, tũkaria, tũkendana, tũkaiguana, na ũtangĩenda mũndũ ndũngĩhota kuohora mũndũ, ũtangĩenda mũndũ ndũngĩhota kũmũrathima. Ndingĩkũrathima ndĩrĩ na ũthũ nawe, ũguo no nginya ngagĩa na ngoro njega yaku, gũkwarĩria na mũgambo mwega umanĩte na kũrĩ Ngai, na Ngai ũcio akahotana na ageka maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Na Ngai ũcio nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩramenya na ũmũthĩ no tũgũthomanga, na nĩ ndĩramenya mũrĩ ona maũndũ maritũ, na maũndũ maya nĩ njũĩ aingĩ aitũ tũtingĩmona gwitũ makanitha-inĩ, no nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa tũnengerete gĩa Theophilus nĩ twĩraga andũ maũndũ mothe na tũkamahithũrĩria hitho iria ciothe ihithĩtwo, na andũ magetaũkwo na makemenya, na andũ magakũrana mũno wega na ũtugi wa Ngai, na Ngai ũcio nĩekaga maũndũ mega. Ngwenda twambe tũingĩre nawe harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 1, Zekaria 1, kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 14. Ndakwĩire niĩ nĩ ũndũ wa time yakwa ndiĩhotaga gũthoma yothe, ndiĩhotaga gũthoma yothe, no we tondũ wĩna time nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega motugi. Na yakwa wahumbũria Zekaria ũnjĩre we nĩ wona yaku, no nĩ ndakĩona onani nĩ ithiaga rĩngĩ ũkarigwo kana ĩna ibuku rĩrĩa ũroiga. Twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 14, Zekaria 1 kwambĩrĩria harĩa 14. Bwana asifiwe. Na tondũ ngwĩciria nĩ twakinya ho, nĩ ngũthoma na ngũthoma nginya kamũraini ga 17. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũhe ũtaũku na nĩ egũkũhe ũgĩ na nĩ egũkũhe ũmenyo. Maandĩko maroiga atĩrĩ, nĩ Zekaria 1 kwambĩrĩria 14. Zekaria nĩ harĩ Ezekiel na nĩ harĩ Zekaria. Ũyũ nĩ Zekaria, na ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maguũrĩirio maũndũ ma igũrũ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩhana. Marĩ Zekaria, mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũngĩ, na ibuku rĩngĩ rĩho nĩ rĩora hanini, no ndarikana nĩ ngũkwĩra. Caitani no endaga gũtũiya maiyo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũraika ũcio tũraranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, no nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ thitĩte ngoro na ngaigua kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu o na Sayuni. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana harĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa Isaia 47 kwambĩrĩria 1 gũka ũguo kũrĩkia. Nĩ ũraririkana harĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7 kamũraini ga 6 ũhoro wa andũ a nyũmba ya mũndũ. Rĩu nĩ twaingĩra ningĩ thĩinĩ wa kiugo gĩa gwĩkĩra ciugo icio hinya na kiugo gĩgũtwarana hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ tũroigire ũmũthĩ nĩ tũkũhorohia hanini nĩgetha ũmenye Ngai nĩ aharĩrĩirie gũgũkũra, na nĩgetha wĩcokie ndundu na ngoro yaku, wĩcokie ndundu na meciria maku, ũmenye ũrĩa Ngai arenda na ũtue matua mega na marumu. Ndũkae kũka ũnjĩre nĩ ũgwĩka ũndũ niĩ ũngenie, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tungata Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai ũrohora andũ arĩa marĩ ake. Na nĩ wega anyuĩ inyuĩ mwĩ YouTube-inĩ, inyuĩ mwĩ Facebook-inĩ, gwakorwo kwĩna kaũndũ kena gathĩna mũkoiga nĩgetha tũgakĩmenya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũraika ũcio tũraranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, no nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩngĩte nĩthitĩte ngoro na ngaigua kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu o na Sayuni. Ngai nĩathitĩte ngoro nĩ tondũ waku. Ngai nĩathitĩte ngoro nĩ tondũ wa Jerusalemu. Ngai nĩaiguĩte ruo mũno nĩ tondũ wa Sayuni, na akagĩa na kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu, na agĩte na kĩgoru mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ we nĩwe Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ndũrahota kuma harĩa ũrĩ, tondũ nĩ wacinirwo, nĩ wakĩirio mwaki ũrĩa tũraragia ũhoro waguo. Mwaki ũcio ũgĩkuoha na ũgĩkũnyita, ũguo ndũhotaga kwĩhũgũra na mwena kana na mwena, na ndũhotaga kwĩhũgũra na thutha. Mwaki ũcio tũraragĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 6 kamũraini ga 27 na 28, mwaki ũcio nĩguo wakũnyitire. Na andũ aya makũnyitire mĩgwate, bũrũri ũyũ wakũnyitire mĩgwate, itũũra rĩrĩ rĩakũnyitire mĩgwate, bamĩrĩ ĩno yakũnyitire mĩgwate, Ngai arauga nĩ araigua ũru mũno, na nĩkĩo arekereirie mũraika wake arie kiugo kĩrĩa kĩo, oige Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ aya magwatĩte andũ ake mĩgwate, na Ngai nĩ arenda andũ aya mohorwo, nĩ arenda andũ aya marekio moime mathĩna-inĩ ma mĩrimũ, moime mĩrimũ-inĩ ya diabetes, moime mĩrimũ-inĩ ya cancer, moime mĩrimũ-inĩ ya COVID-19, moime mĩrimũ-inĩ ya asthma. Na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwetekaga nĩ thithi na kuoneka ta ĩ ya bata mũno marĩtwa macio makĩgwetwo. Ũyũ mwene hinya angĩkorwo nĩ araigua ũru nĩ Jerusalemu, na nĩwe Jerusalemu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũthagathagĩte mũraika wake oke anĩrĩre nĩgetha ũigue, nawe wĩharĩrie ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai abangĩte, na ndũkae gũcitacita, ndũkae gũcoka na thutha. Twĩrwo mũtumia Mũsamaria rĩrĩa anyuire maĩ marĩa mo, tondũ ndanyotokete nĩ maĩ ma gĩthima gĩa ithe wao Jakubu, gĩthima kĩu gĩtiamũrutĩte ũmaraya-inĩ, gĩthima kĩu gĩtiamuohorete kĩoho-inĩ, tondũ kĩarĩ kĩa ũndũire, tondũ kĩarĩ kĩa mũhĩrĩga wao. Mũhĩrĩga wanyu ndwĩkũruta kĩoho-inĩ, no mũhĩrĩga wa Jesu Kristo nĩ ũgũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mũtumia ũcio athire na rũgano ya ndini yao, kĩgongona kĩao kana kanitha wao. Ithuĩ kanitha witũ nĩ wakĩmenya tũtiĩkaga. Rĩu haha ti kanitha wa Theophilus, rĩu haha ti kanitha wanyu ũrĩa ũthiaga, haha nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrekereirio nĩ mũraika wa Ngai nĩgetha gĩgũkinyĩre kũgerera roho-inĩ wa Ngai, nĩgetha gĩgũkinyĩre gĩkuohore ũtekũina kanitha waku, gĩkuohore kĩnjohore itekũina kanitha wakwa, nyine kanitha wa matu-inĩ, tondũ ũcio nĩguo ũbataranĩtie mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mũraika ũyũ akiuga nĩ ekũigua kĩgoru, Jehova akiuga nĩ ekũigua kĩgoru ona ũrĩa Jerusalemu ĩthĩnĩkĩte, ona ũrĩa Jerusalemu yohetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũrũgamĩte nĩ tondũ nĩ wakĩirio makara magiragio kĩre, makara macinire magũrũ maku, nĩ ndĩretĩkia nĩ mekũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩa? Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. Rĩrĩa Jehova atararakarĩrĩire biũ rĩ, andũ aya marathiagwo na mbere na kwagana, andũ aya marathiagwo na mbere na kũruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano, andũ aya marathiagwo na mbere na kũingĩra thĩna-inĩ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, marakara ma Ngai matirakinyĩte climax, no rĩu marakara ma Ngai nĩ makinyĩte climax. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũmenye ũrĩa Ngai arenda na ũmenye ũrĩa Ngai aroiga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ marakara macio matiakinyĩte climax na ndũrĩrĩ ciatũraga ciĩgangarĩte, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tondũ Ngai ndahĩkĩtwo nĩ marakara macio. No rĩu marakara maya nĩ mahĩkĩte Ngai, marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria mũgwanja cia marakara, marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire thĩ, na marakara maya nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Jerusalemu ĩno yohorwo, igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Babuloni ĩno yohorwo, nĩgetha tũthiĩ tũkĩinaga ũnene wa Jesu witũ, tũthiĩ tũkĩinaga ũtugi wa Ngai witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arohewo ũgoci mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũcokere kamũraini ka 15. Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciothe ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. No kuongerera mũrongerera ũhoi wa mĩhianano, no kuongerereka mũrongerereka mĩrimũ-inĩ, no kuongerereka mũrongerereka ikuũ-inĩ, no Ngai nĩ arĩ na anja itũ. Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, nĩ hũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha. Ndamwĩra ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, tondũ rũciũ nĩguo tũgakorwo na ũrutani wa magongona macio. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra atĩ Jerusalemu nĩ ndĩrĩiguĩrĩire tha, na nyũmba yakwa nĩ ĩgũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo. Nyũmba ya ũhonokio nĩ ĩgwakwo thĩinĩ waku. Nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona ma ndaimono, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your sister in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your brother in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ in laws. Ngai witũ nĩ aroka kũmĩaka rĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ aroka gwaka nyũmba ĩno hĩndĩ ĩngĩ, na nyũmba ĩno akĩmĩthagathaga kũmĩaka hĩndĩ ĩngĩ, no nginya wonekane we, na no nginya ũkorwo ho, nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩgwakwo na nĩ ĩgwakĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩ maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 16? Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, nĩ hũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha, na nyũmba yakwa nĩ ĩgũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo, ona rũrigi rwa gũthima naruo rũtambũrũkio mĩako-inĩ ya Jerusalemu. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ũguo mwaka ũrĩa tũraka nĩ ũgwakĩka, nĩ ũkuuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkuohete, nĩ ũkuuma thĩinĩ wa ũũru-inĩ ũrĩa ũtũũrĩte thĩinĩ waguo, tondũ nĩ mwako tũraka, na mwaka ũyũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũwake, na mwaka ũyũ wakwo nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũtiraruta wĩra ũtekũrutĩka, tũraruta wĩra ũkũrutĩka. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩgetha ndĩkie kamũraini ga 17, no nĩ kũrĩ maandĩko mangĩ tũgũgĩthoma. Rĩu nĩ wathwo. Ningĩ ũcoke wanĩrĩre uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matũũra-inĩ makwa nĩ kũrĩcoka kũgaacĩrwo mũno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni, na acoke ethurĩre Jerusalemu rĩtuĩke itũũra rĩake. Ũguo we nĩwe ũrethurĩrwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gũtiramakania mathĩna marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, mwaka ũrĩa Ngai arenda gũgwaka nĩ ũgwakĩka, gũthurwo kũrĩa Ngai arenda gũgũthura nĩ ũgũthurĩka, kĩoho kĩrĩa Ngai arenda gũkuohora thĩinĩ wakĩo nĩ egũkuohora, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi, na nĩ Ngai ũiguĩte mahoya na gũthaithana gwitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrerwo ũcoke wanĩrĩre uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matũũra-inĩ makwa nĩ kũrĩcoka kũgaacĩrwo mũno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni, na acoke ethurĩre Jerusalemu rĩtuĩke itũũra rĩake. Hau nĩho tũkwamba gũkinyia, na hau nĩho tũkwamba gũkinyia kiugo kĩu thĩinĩ wa Zekaria, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũgũteithia na nĩegũgwĩka maũndũ mega. Nĩndĩrenda kwamba kũingĩra maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa ira, maũndũ mararitũhĩirie andũ mũno, na maũndũ matũmĩte andũ marĩre mũno, na andũ marie mũno, na andũ mahingũkĩrwo mũno, na ndirĩ ndĩramarutĩra wĩra, nĩ gũthoma ndĩrathoma nĩgetha ũigue na ũnyite maũndũ marĩa harĩrĩirie, na nĩ maũndũ ndĩraharĩrĩria, ũgacoka ũkamona me woro-inĩ. Ona korwo ta rĩu andũ aya nĩ a kanitha wa Theophilus, nĩ ingĩroiga nĩo marariki information ĩno, no Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa mararĩria andũ na maũndũ marĩa maratũma andũ macae nĩ maũndũ maritũ, na nĩ maũndũ methithi, na nĩ maũndũ tũtingĩrwo makanitha-inĩ, tondũ rĩngĩ harĩa ũragerera kana harĩa ũrathiĩ kuga kũrĩ ũrĩa ũkuĩtwo na kũrĩ ũrĩa ũmenyekanĩte. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathomire ira, ndĩrenda kuongerera maũndũ macio ndĩrenda gũthoma. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ĩrĩa tũikaraga, na thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio, bamĩrĩ yakagwo nĩ mũthuri na ĩgakwo nĩ mũtumia. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩingagĩrĩrwo nĩ kĩoho kana nĩ hinya wa ũmaraya. Na ĩngĩingĩrĩrwo nĩ hinya wa ũmaraya, mũthuri ũyũ atuĩke nĩ egũthiĩ na nja, ũkoraga airĩtu arĩa mena kũrĩa nja, nĩ ũrutani-inĩ rĩu ndaingĩra ũrutani-inĩ, nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Na nĩ ũkoraga maũndũ marĩa airĩtu aya mohĩgĩrĩra nĩ maũndũ mogo na ũragũri. Na mĩrimũ mĩingĩ ĩrwaragwo ya STD ĩkoragwo yumanĩte na airĩtu aya na nĩ roho. Na mũrimũ ũyũ ũikagio kũrĩ mũthuri ũyũ waku, ũgaikio kũrĩ mwendwa ũyũ waku, nĩgetha mahinda marĩa mwathiĩ kũgĩa na ngwatanĩro nake, mũrimũ ũcio agagũtigĩra. Mũthuri ageciria nĩ mũtumia kana mũtumia agagĩciria nĩ mũthuri. Ngwatanĩro ĩno ĩkaga, mũirĩtu ũrĩa akagĩa na kanya na akagĩa na kamweke ga kwĩnyitĩra mũthuri ũyũ. Atumia aingĩ mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte, ĩrĩ ya growth, ĩrĩ ya private parts, mĩrimũ yothe ĩrwarĩtwo, ĩrwarĩtwo nĩ tondũ yumĩte ũgo-inĩ, na yumĩte ũragũri-inĩ, na yumĩte na aya mena maroho marĩa mararagũra, na maroho marĩa marĩ na thithi mũno, mararutĩra mĩciĩ itũ mawĩra moru. No Ngai no atũteithirie na Ngai atũiguĩrĩre tha. Mũtumia akahũrwo na kĩmũrimũ kĩũru, akahũrwo na kĩmũrimũ gĩtaraereweka, nĩgetha mũthuri wake akũnyire, nĩgetha mũthuri waku akũnyire, nĩgetha mũthuri waku akwagĩre kĩene. Thĩna ũyũ woneka thĩinĩ wa mũciĩ, mũciĩ ũcio ũka break na marriage ĩyo ĩgathira. Na ithuĩ tũgatũra mahoya-inĩ tũtekũmenya nĩ kũrĩ mũirĩtu wathire handũ ũgo-inĩ, nĩ kũrĩ mũtumia wa neighbor wathire handũ ũgo-inĩ, agĩũka agĩikia kĩroho gĩkĩ gĩa gũtũma mũtumia ũyũ anyararwo nĩ mũthuri wake, agĩũka agĩikia kĩroho gĩa gũtũma mũtumia ũyũ ameneke, na agĩcoka oho agĩikia mũrimũ, na atumia ngwĩciria nĩ mũkwaria na nĩ twarĩtie mũno, agĩikia mũrimũ ũrĩa ũngĩtũma ũmenwo rĩu biũ, no ũtũme mũthuri waku oimagare na oimagare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira na nĩ ĩgũcoka harĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ruo rũĩwo nĩ mwene, thĩna ũyũ ũĩwo nĩ mwene. Na angĩkorwo Ngai oiga nĩ egwaka Jerusalemu hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo Ngai oiga kiugo-inĩ gĩake nĩ eharĩirie gũcokereria Jerusalemu, egũcokereria Jerusalemu na ndetiga mũthuri waku na thutha, ndetiga mũtumia waku na thutha agĩcokereria Jerusalemu, na ndetiga mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu na thutha. Ngai ũyũ ndetiga. Ũguo mwako ũrĩa Ngai egwaka, egwaka mwako mũritũ na mwako mũrũmu. Ũgathiĩ ũgakoraga mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩire na ndigano na nĩ yagĩire na mathĩna nĩ tondũ wa kĩgongona kĩogo kĩahandirwo handũ, mũirĩtu agĩkĩgĩra nĩgetha anyite mũthuri ũyũ, nĩgetha etongie nake, nĩgetha ehũnie nake kĩmwĩrĩ. Naguo mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ ũĩkaine, mũtumia wa kĩgongona, mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ agĩtũra na mathĩna maingĩ, akaga gwĩtaũkwo. Aingĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na thibitarĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtaroneka, nĩ tondũ wa growth ciĩga-inĩ cia ũciari na maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai wa igũrũ, tondũ mĩrimũ ĩno, this is not your portion, tondũ mĩrimũ ĩno yumĩte kusimu, tondũ mĩrimũ ĩno ĩthagathagĩtwo nĩgetha ĩthũkie ihiko citũ na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, nĩ ĩgũtoma na nĩ ĩgũthira. Na wetĩkania naniĩ uge amen, tondũ nĩ Ngai ũrenda gwaka Jerusalem ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ũguo ũcio nĩ mũrimũ wonekaga na ũgakoraga mũtumia nĩ akĩrwara, na ũgakoraga maũndũ macio nĩ moneka, na gũgaikara ũguo na gũgaikara ũguo, na mũthuri akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, kana mũtumia ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, tondũ hatirĩ mũndũ ũtangĩkiumagara. Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa airĩtu acio mananyita athuri ene na ũgo na ũragũri na makamahĩngĩca meciria. Ũgo ũyũ ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 5, okorwo ndirahĩtia, na ũingĩre na niĩ na arua ibuku rĩa Ezekiel 5. Na tũthome, mũreke tũthome. Na tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Na wakorwo wĩ hamwe na niĩ tafadhali uge amen. Na twakorwo nĩ tũroiga ũrĩa kũrĩ uge amen. Na Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5. Na nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ megũkuiti rĩu oro-inĩ, tondũ nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo. No nĩ kaba gũtigio kĩũmbe kĩmwe kĩna riri na kĩna hinya wa Ngai gĩkuohorwo, nĩ tondũ wa cioho ici. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5, nawe we mũrũ wa mũndũ, wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩenje mũtwe naruo o na nderu, ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩyo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ, erwo eyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, na arwĩke aũrũhũthĩre ũrĩa rwenji rũhũthagĩrwo, enje nderu, enje njuĩrĩ, enje mũtwe wake, enje nderu ciake, acoke oe ratiri ya gũthima. Haha nĩho airĩtu aya maiyagĩra njuĩrĩ, nĩho maiyagĩra athuri maiyo, acoke oe njuĩrĩ ĩyo, na akerwo agayanie njuĩrĩ ĩyo. Nakĩo gĩcunjĩ, ũkerwo, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa wĩrĩtwo ũmĩgayanie. Ũgayanie njuĩrĩ ĩyo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa gatatũ kĩũmbũrwo nĩ rũhuho. Niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ ĩyo na ũgĩtuoherere gĩcora-inĩ kĩa nguo yaku. Ngwĩciria nĩ tũranyita. Ona ningĩ ũcoke woe tũmwe twatuo ũtũikie mwaki-inĩ thĩinĩ, ũtũcinĩre mwaki-inĩ, naho hau nĩho mwaki ũkoima ũtonye nyũmba yaku yothe ya Isiraeli. Ũyũ nĩ Mũisiraeli athagwo ũrĩa egwĩka na njuĩrĩ. No andũ aya makĩoya basi ĩno, makĩoya script ĩno ĩgĩtuo yogo na ũragũri, na makĩgarũra kiugo kĩa Ngai. Moyaga njuĩrĩ cia athuri aya magaciohereria njora-inĩ ciao cia nguo, mohaga nderu cia athuri aya mageka maũndũ moru, na nĩ kũrĩ ũrĩa irigithagwo. Nĩ kũrĩ magongona marĩa irutagĩrwo mũthuri ũcio nageria kwĩruta kĩoho-inĩ kĩu, ũgakora ndũngĩhota. Ndikwenda kwaria maũndũ mariku mũno, no nĩ wega wĩthomere ibuku rĩu, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũhũra thimũ nĩ tũkwaria, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri waku anohwo kana mũtumia waku anohwo, ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohorwo, tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie gwaka Jerusalem, na Ngai nĩ arĩ na ũrĩa arenda nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoraga mũtumia nĩ aninwo hinya nĩ mũirĩtu ũcio mũhoi wa mĩhianano, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ yanagĩa atumia erĩ atatũ nĩ gũkoragwo na kĩgongona kĩa witchcraft. Mĩciĩ yanagĩa na atumia erĩ kana mũciĩ wanatuĩka polygamy, nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ kwagĩa na kĩgongona kĩa witchcraft, tondũ mũtumia ũmwe nĩ oimagaraga na akahũthĩrwo maandĩko, mahũthagĩrwo maandĩko, akoimagara agathiĩ kwĩyethera hinya wa gũtũma endwo nĩ mũthuri, na nĩendaga hinya wa, na nĩethaga hinya ũmwe wa kwagithia mũtumia ũrĩa mũkũrũ hinya, akamũhũra na roho wa tatha, akamũhũra na roho wa kũmeneka, nĩgetha ndakae kwendeka nĩ mũthuri. Na hĩndĩ ĩno, ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria, wambĩrĩirio gatene, na ũhoro ũcio nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magereire mũno thĩinĩ waguo, na nĩ tũkũwaria na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ biacara-inĩ ĩrĩa mũthuri waku aigĩte kana wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta o kũu wabici-inĩ ĩyo, nĩkuo mũthuri waku ombanĩte, nĩkuo mũthuri waku aroya mũirĩtu. Ũgakoraga wĩra ũcio nĩ waharagana, biacara ĩyo nĩ yaharagana, wĩra ũcio nĩ wathira. No wathira nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio aingĩrĩte thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio ahanda thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩyo, ona thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũcio waku kana thĩinĩ wa mũtumia-inĩ ũcio waku. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ atumia nĩ mahũrwo na roho wa ũgũrũki, ũgakoraga mũtumia ũrarĩ mũtheru nĩ aremwo nĩ gwĩthamba, nĩ ahũrwo na depression, nĩ ahũrwo na roho wa ũgũrũki. Ũgakoraga mũtumia ũrarĩ na indo nyingĩ nĩ kũhurunjũka irahurunjũka, nĩ gũthira irathira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩhandirwo nja ya kĩhiko, na kĩgongona gĩkĩ kĩhandirwo nĩ mũirĩtu akĩenda kũmomora na akĩenda kũwini ngoro ya mũthuri ũyũ. Ũgakoraga mũtumia nĩ agererio ruo-inĩ, nĩ agererio thĩna-inĩ, ũkahũrwo na ũkaga gwĩtaũkwo. Nĩ ihinda wakorwo wĩna mwarĩ wa nyũkwa ũgereire maũndũ ta macio, nĩ ihinda rĩa ũmwĩre, ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai gũkuohora, tondũ gĩko gĩkĩ wĩnakĩo tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ primary, tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ secondary, ona wĩ college no tũkũĩ ng'ania witũ, nĩ tũĩ warĩ mũndũ mũtheru. No rĩrĩa wagĩire indo na ũkĩgacĩra, na rĩrĩa waciarire ciana ciaku ũkĩhana ta ciagacĩra na ciathoma, ũkĩhũrwo na roho wa gĩko, ũkĩhũrwo na roho wa kũmeneka, gũkĩrutwo magongona maritũ mũno nĩ airĩtu arĩa mena gũkũ nja, nĩ atumia arĩa mena gũkũ nja. Na ndirenda kuga nĩ atumia atherio na athuri nĩ mareka maũndũ macio. Ũhoro ũcio ũkaingĩrio na ũgakoraga mũtumia nĩ ameneka na nĩ atuĩka kĩndũ gĩtarĩ riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwaria ũhoro wa marĩtwa hanini. Rekei tũhoe. Ngai, we wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, wĩkaga maũndũ na njĩra yaku, no konania ũhoro na njĩra yaku. We angĩkorwo nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra kiugo-inĩ gĩaku atĩ Jerusalemu nĩ ĩgwakĩka. Kũrĩa guothe Jerusalemu ĩtharũkĩte, kũrĩa guothe indo citũ cioirwo ikĩigwo, irĩ njuĩrĩ, irĩ nguo cia thĩiniĩ, irĩ nguo cia igũrũ, magongona mothe ciarutĩirwo nĩgetha athuri na atumia mohwo, mĩrimũ yothe atumia meikĩirio na mĩrimũ yothe athuri maikĩirio, Jehova nĩ ũgũtuohora thĩiniĩ wayo, na ithuĩ nĩ tũgwakĩka rĩngĩ nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote kuga wĩ Ngai. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 3:5, na nĩ ndĩramenya no tũgũthoma, na Ngai witũ akũrathime tu na ũkirĩrĩrie na ũmĩrĩrie, tondũ ũmũthĩ nĩguo tũroima haha na nja hanini. Nĩ ũkuma haha na nja. Nahum, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum na waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa wakinya hau uge amen. Nahum 3 nĩ wakinya ho. Nahumu 3, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga 5. Na nĩ ndĩramũprepare-ĩte, nĩ ndĩramwĩte nĩ tũgũthoma scripture cigana ũna ũguo ndũkae kũnoga. Na ndũkae gũgĩkua ngoro, nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai na nĩrĩo ihinda rĩa wega wa Ngai. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 5, tũthome kiugo kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie gĩa gũthagathaga meciria maitũ, gĩa gũthagathaga ngoro ici citũ, gĩa gũthagathaga atĩ nĩ tweharĩria gũkũra, nĩ tweharĩria kuma, nĩ tweharĩria kuohorwo, na nĩ tweharĩria rĩrĩ gũtua matua, tondũ haha nĩ mũndũ gũtua matua ma kuma kĩoho-inĩ, ma kuma cioho-inĩ ici, ma kuma magongona-inĩ maya, nĩgetha tũregane na mĩrimũ ĩrĩa ĩ gwitũ mũciĩ. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ athuri nginya magakua ti mĩrimũ ya kawaida. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ atumia nginya magakua ti mĩrimũ ya kawaida. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo ũgakoraga bamĩrĩ yarwara mũrimũ wa kansa yothe nĩ mathira na othe nĩ mathikwo. Atĩ ona kwaiguĩkana hau nja nĩ bamĩrĩ ya ng'ania ĩna mathiko, o nĩ arĩa marwaraga kansa, o nĩ arĩa makuaga nĩ kansa, nĩ arĩa marwaraga diabetes. Acio nĩ matũrigithirie, tũtimenyaga nĩkĩ mekire, marwaraga diabetes yothe, marwaraga hypertension yothe, acio ũhoro wao tũkamenya tene. Nĩ mwaki wakirio, no mwaki ũcio nĩ ũkũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigũkinya makinya marĩa tũkinyĩte, na ithuĩ tũtigũkinya makinya marĩa aciari aitũ makinyire, tũtigũkinya makinya marĩa aguka aitũ makinyire, tũgũkinya makinya ma Jesu Kristo tuohorwo cioho-inĩ ici. Angĩ nĩ ũkoraga nĩ marwara mũrimũ wa ũgũrũki, ũgakoraga mũirĩtu agimara ona agĩthiĩ kũhika ũgakoraga nĩ ora, nĩ agũrũka, nĩ anyitĩka na nĩ anyitĩka. Mwanake agĩthiĩ kũhikania ũgakoraga nĩ ora, nĩ agũrũka na nĩ agũrũka. Gũtuĩkaga acio nao matiĩkaga ũhiki wa kanitha, acio matiĩkaga ona, tondũ megũbanga ũhiki wa kanitha no nginya ũmwe wao arĩgũrũka, no nginya kũrĩkua mũndũ, no nginya kũrĩoneka thĩna wa mũthemba ũcio. Tũtiroĩ na tũtirataũkĩtwo atĩ nĩ mĩaki yarirwo, nĩ mĩaki yakirwo, na mĩaki ĩno nĩ mĩhiũ mũno na nĩ mĩrũrũ mũno na ĩruo mũno, no mĩaki ĩno nĩ ĩkũhorio nĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Mĩaki ĩno nĩ ĩkũhorio nĩ ũrĩa ũhotanaga mbara. Nĩ njũĩ andũ nĩ magereire ruo-inĩ, atumia nĩ matigĩtwo marĩ a ndigwa, nĩ athuri ao gũkua matakinyĩtie matukũ, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa mũrimũ gĩaikirio kwao mũciĩ, kĩahandirwo kwao mũciĩ gĩa kũrĩaga. Na ũgakoraga andũ mararĩ atongu mũno na andũ mararĩ na hinya mũno, no nĩ mathĩna, na mathĩna nĩ tondũ wa mũrimũ. Nĩ macoka harĩa on the scratch, na macoka harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai ũyũ mwĩhokeku nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ egwĩka, na nĩ ekwerũhia maũndũ mothe matuĩke merũ. Ũgakoraga mũirĩtu agĩa kana ka mbere, ga kerĩ, na ga gatatũ, na ga kana, na ga gatano, na ti mũhiku, ũrĩa mũkũrũ, wa kerĩ taguo, wa gatatũ taguo, wa kana taguo. Ũgakoraga kwĩna ciana mĩrongo hakuhĩ 6, no ciana icio nĩ cia airĩtu 6 maciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe, no gũtirĩ ona ũmwe wa ithe na ũngĩ, gũtirĩ ona ũmwe wĩna mũthuri, no nĩ gũkoragwo athuri a gũciara no ti athuri a kũrera. Ngai ũyũ arotuohora cioho-inĩ ici, Ngai ũyũ arotuohora mathĩna-inĩ maya, Ngai ũyũ arotũruta ruo-inĩ rũrũ, nĩgetha Ngai egocithie na eyonanie. Ũgakoraga maũndũ nĩ maritũha mũno thĩinĩ wa mũciĩ, ũgakoraga mĩrimũ ĩngĩ yarwarwo nĩ aciari no ĩyo ĩrarwarwo nĩ ciana. Ũgakoraga baba wanyu akuire nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Akuire nĩ cancer. Ona brother itũ ĩrĩa ngũrũ arakuire nĩ cancer, my sister ũrĩa mũkũrũ arakuire nĩ cancer, ona kana ka my brother karakuire nĩ leukemia, ona kana ka my sister karaku-, hĩ, Ngai witũ nĩ harĩ na ũndũ egwĩka. Ruo rũrũ nĩ rũgũkinya mũthia, thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia, tondũ Ngai witũ nĩ egũtuohora. Ũgathiĩ ũgakoraga rĩngĩ mũciĩ nĩ warathimwo mũno, nĩ wambatĩra, ona nĩ ũranyita mbeca mũno na moko maku, no ndũrĩ ũndũ ũreka na mbeca icio. Ũgeragia kuoya karamu gwĩka ithabu, nyuma na ngiri magana merĩ rũcinĩ, ngiri magana merĩ. Rĩu ndĩraria ũhoro wa atumia mũno, athuri tũtiũragio mũno na twahũthĩra mbeca, tondũ nĩ twĩhiũragia tũkoiga nĩ ithuĩ tũretha. Mũtumia nĩ ekaga mathabu, thire ndagũra wigi ya ngiri mĩrongo ĩrĩ, ndagũra maguta metagwo ma fresh, ma kĩ? Ma Nivea ma ngiri 5, ndagũra kĩna, ndagũra deodorant, na ndarora hũthĩrire ngiri 30. Ngiri ici ingĩ igana rĩa 70 ithire kũ? Nĩ ihurunjirwo nĩ ndaimono, nĩ ihurunjirwo nĩ caitani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotuohora. Kĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria moko-inĩ maya maitũ gĩtuĩke gĩa kũnyita moko na gĩtuĩke ũteithio. Kĩrĩa kĩhunĩte nĩ kĩhunĩte, no Ngai nĩ ekũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, na Ngai ũyũ nĩ ekwĩgocithia na nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ wĩ ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũritũhĩire andũ mũno, na nĩ kũrĩ andũ tũkwarĩtie nao mũno ũhoro ũcio, na uma kĩrĩa-inĩ, nĩ ũhoro wa ciana gũcenjio marĩtwa marĩa cituĩtwo kana marĩa ciĩtagwo. Ũkoraga mũirĩtu nĩ agĩa kana e wa mweri ũmwe ateo nĩ mũthuri, na aragetaga mother-in-law wa kũrĩa arahikĩte, akinya kwao mũciĩ agacenjia rĩtwa. Rĩtwa rĩu no rĩgakorwo na thĩna matukũ-inĩ ma thutha, rĩngĩaga kũrutĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũgakoraga nĩ wahika kũndũ ũretwo Njeri, mathainĩ aretwo Njeri, gũgatuĩka ndũngĩgĩciara na ũgatuĩka ndũngĩtana Njeri. Ngwĩciria maũndũ macio mothe nĩ mũgereire thĩinĩ wamo. Ũgakoraga marĩtwa maya mena hinya na marĩ na ũritũ wamo, tondũ nĩ rĩagarũrirwo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩgarũrwo, ũgĩtwo rĩtwa rĩngĩ hihi rĩtekwagĩrĩire kana ũgĩtwo rĩtwa rĩrĩa rĩkwagĩrĩire. No rĩtwa rĩrĩ thutha-inĩ rĩgoka rĩga claim rĩtwa rĩarĩo, rĩkoiga we wetagwo Njeri, we warĩ Njeri witũ, na Njeri witũ nĩ ahoyaga mĩhianano, Njeri witũ nĩ kũrĩ wĩra arutaga. Ĩhĩ, ũkũgerera thĩna-inĩ o ta ũrĩa Njeri ũcio watuĩtwo wacenjirie rĩtwa agereire. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ tũgerete thĩinĩ wamo, na nĩ maũndũ matũgereirie ruo mũno. Ũgakoraga thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kwarĩ ũhoro wa gũcokio marĩtwa, nĩ kwarĩ rĩtwa ta Njoki, nĩ kwarĩ rĩtwa ta Kariũki, ũrĩa ũgĩkuĩte agakĩriũka, nĩ Njoki nĩ gĩcokio, ũguo nĩ tũgĩthomaga na nĩ tũkĩmenyaga ũguo. No ũgakoraga marĩtwa maya nĩ maragĩa na thĩna. Njoki ũcio ũngĩ o harĩa akuĩrĩire, ũgakoraga Njoki ũyũ noho arendwo akuĩrĩre, tondũ Njoki ũcio makinyaga hau mageka atĩa? Magakua. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũruta igongona rĩa gũtheria marĩtwa maya twĩtagwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũndũ wa gũtigithũkania na tata witũ arĩa tũnĩmĩtwo, na guka witũ arĩa tũnĩmĩtwo, na baba witũ arĩa twĩtithanagio nao. Ta rĩu rĩtwa Gĩthirĩ, rĩtwa Gĩthirĩ gwitũ nĩ rĩtwa rĩa mang'ũrĩ, nĩ rĩtwa rĩa mathirĩ, na rĩthiĩ ona rĩu nĩ ndang'ũrĩka ngerũ makĩni, ndaririkana ndĩ mũhonoku, tondũ nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩkinyagĩra ũrũrũ warĩo, nĩ rĩkinyagĩra mathirĩ marĩo, nĩ rĩkinyagĩra ũru warĩo, na ũngĩaga kũ work on it, rĩtwa rĩu no rĩkũgũithie, na rĩtwa rĩu no rĩkũgerithie ngero, na rĩtwa rĩu Gĩthirĩ nĩ rĩrĩ thĩna warĩo. Gũtirĩ Gĩthirĩ wĩ magego wĩ mĩaka 12, moimaga mothe tene. Njĩraga Ngai, woi Mwathani nĩ thengiũ, tondũ nĩ ndakinyia bote na rĩtirĩ rĩoima. Ngera Ngai nĩ thengiũ, no nĩ tondũ wa kĩ? Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩarutĩirwo wĩra na rĩkĩamũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na rĩgĩtherio, na ngĩtigithũkania na andũ arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twetagwo na nĩ aira. Niĩ nginya na mathiko gwitũ nĩ njagaga gũthiĩ, tondũ nĩ nderire Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu athame oime kũrĩ andũ ao nĩgetha ndungate rũrĩrĩ rũrũ, ndigithũkania na kĩhumo gĩkĩ. Ona ciama cia cousins ndithiaga na ndigathiĩ, na ndĩ mũhonoku. Tondũ nĩkĩ? Mwathiĩ kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩrurumũkaga kĩa ũiru, kĩgongona gĩkĩ gĩkambarara, gũkonekana Gĩthirĩ ũyũ wa Nding'ũri rĩ nĩ aratamba mũno, Gĩthirĩ ũyũ wa mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ nake arĩ o thĩ, ũyũ nake rĩ ũyũ ndaramenyeka wega. Ũgakoraga nĩ kwahandwo kĩgongona kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa Mika 7:5 6, atĩ andũ arĩa mangĩkũgera ngero no andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, andũ arĩa mangĩenda ũthĩne na ũthire no andũ arĩa magwĩtaga wũing'ania witũ, no andũ arĩa makũrigicĩirie, nĩ brother ciaku, nĩ cousin ciaku, nĩcio ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru, nĩcio ciyũrĩtwo nĩ roho wa rũmena. Tondũ angĩona moragia atĩrĩrĩ, ĩng'ania witũ ahĩtũkĩire ha? Na andũ makarumwo, airĩtu angĩ nĩ marumĩtwo nĩ amamawe, makĩrwo nĩ ciana iria cia ng'ania witũ, marĩa nĩ maraya, matikahika na matingĩiga mĩciĩ. Ĩĩ, nĩ mahingũrie maitho mone Ngai akĩhoria mĩaki. Mĩario ĩyo yarĩtio nĩ tondũ wa maitũguo gũciarĩra riko-inĩ, mĩario ĩyo yarĩtio nĩ ĩratoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na we nĩwe Jefitha, mwana ũcio waciarĩire mũciĩ, ririkana nĩ Jefitha wa ihinda rĩrĩ, oimagarie kiugo kĩa Ngai na andũ nĩ mekũmwetha, tondũ onake Jefitha aciarĩtwo nja ya kĩhiko na nyina ahikĩte na Jefitha thĩinĩ wa tiriri bũrũri, na ahika na mwana ũyũ wetagwo Jefitha. Ihĩĩ cia nyũmba iria ciaciarirwo nĩ mũthuri ũcio cikĩambĩrĩria gũtindĩka Jefitha, ikĩmũtindĩka, ikĩmũtindĩka, no rĩrĩa eherire thĩinĩ wao, maandĩko moigaga athire gũgĩturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ. Andũ arĩa monganagia mĩũkũ nĩ kuga atĩa? Nĩ arĩa makuaga makũnia mecorete macoka ma mairũ na merũ, nĩ macũkũra, reke tũhũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. No Jefitha athiĩ kũrĩa cũkũra-inĩ agĩtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa macũkũra. Mbara rĩrĩa yarũrire nyũmba yao, ihĩĩ cia nyina ikĩmenya na kaĩ Jefitha witũ arĩ njamba ĩ. Ũguo rĩrĩa ũrĩgimara na rĩrĩa ũrĩneneha na rĩrĩa ũrĩgacĩra, nyũmba yanyu no ĩrĩũka gũgũcaria ona angĩkorwo nĩ yagũtengete. Mamaguo ũcio wanakũruma no aroka gũgũcaria, tataguo ũcio wanakũruma na akoiga ndũrĩ kĩene nĩ arĩũka gũgũcaria, tondũ nĩ arona mũthoni witũ nĩ agacĩrire, tondũ nĩ arona wanjirũ witũ nĩ agacĩrire, nĩ arona kĩmani witũ nĩ agacĩrire. No rĩrĩa agũthinĩkanagia na rĩrĩa akwĩraga ciugo ndũrũ, ndamenyaga nĩ ũgatuĩka mũndũ kũrĩ. No tondũ igũrũ nĩ rĩgũtuĩte mũndũ kũrĩ, nĩ ũkũhota kũgũra tũmaĩ twa ngirathi, nĩ ũkũhota kũgũra kamũgate kamwe nĩkĩo megũka makũinamĩrĩre. Ririkana ona Jusufu, na haha harĩ ũndũ andũ matanyitaga. Jusufu iria ciamũingataga na iria ciamũkagĩrĩra iroto-inĩ, ũririkane Jakubu arĩ wa atumia igana, ũmenye nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ na kĩrĩkũ kĩamũkagĩrĩra na nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ kĩamũteteire, gĩkiuga ĩhĩ nĩ tũtigei kwamba mũrũ wa maitũ, nĩ tũtigei kũmũraga, nĩ tũtigei kũmwĩka, nĩ tũtigei kũmũikia irima, rekei tũmwenderie Aisumaeli. Na andũ aya arenderio Aisumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, Mũisumaeli, tondũ nĩ Isumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga ũguo athire handũ harĩa andũ mendaga thakame kao, na nĩkĩo athiaga atambĩte atambĩte atambĩte. Ngai witũ nĩ egũtũnyitithania na andũ arĩa marĩa thakame ya Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, tũthiĩ tũtambĩte ũguo Jusufu atambire. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha athiĩ nyũmba-inĩ ya ithe akĩrũa mbara na akĩhotana, othe makĩmwĩta habari ya bwana mkubwa. Ũguo nawe nĩ maroka gũkũinamĩrĩra. Tiga kũmaka nĩ irumirie mamu wanyu arumagwo, tiga kũmaka nĩ irumirie baba wanyu arumagwo, nĩ kũmũrĩra na thĩna nĩ tondũ arĩ magia mabuti, thoguo mũkũrũ ena ngari nene na maũndũ manene. To gũkorwo kwanyu irio ciaitagwo rũgiri-inĩ ta ũrĩa gwitũ ndonaga igĩitwo nĩgetha tũthiĩ tũnganie, to gũkorwo wanagerera thĩna-inĩ mũritũ na andũ makona ta ũtangĩtobora. Ihinda nĩ ikinyu, mwaki ũcio wakĩirio, makara macio makanĩte, Ngai ũyũ woke ahorie makara macio na ũhote gũtamba ũthiĩte ũthiĩte nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, tiga kũigua wĩna ruo, tiga kũigua wĩna thĩna, rekia rũmena rũrũ menete tata wanyu naruo, rekia ruo rũrũ menyete thoguo naruo, tondũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ thoguo mũnyinyi, thoguo mũkũrũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, tataguo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, cũguo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ. Angĩ manerwo makagimare nĩ macũwe, makorora makamonyoka. Ruo rũu no rũtũraga thĩinĩ waku, nĩ mwaki, no Ngai ũyũ ũtũraga muoyo nĩ aroka kũhoria mwaki ũyũ, na nĩ aroka gwĩka maũndũ mangĩ merũ, na nĩ aroka kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania andũ arĩa mahikĩte na ciana, ciana ici ikoragwo irĩ ciana cia kĩrathimo na nĩ ciana cia Ngai. Nĩ wa Jefitha, nĩkĩo ndahũthĩra rĩtwa rĩrĩ Jefitha, tondũ andũ aingĩ matikũranaga Jefitha ahikĩte, nyina ahikĩte atĩa, no ahikĩte na mwana ũcio. Ũguo nĩ mwana waciarĩtwo nja-inĩ ya kĩhiko kĩrĩa acokire kũhika, no mwana ũcio nĩwe watuĩkire mũthamaki, nĩwe watuĩkire mũhotani, nĩwe wendirwo mũno, onokorwo ihĩĩ cia nyina nĩ ciamũtindĩkaga, tondũ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magũtindĩkaga magagũikia na nja nĩgetha weherere. Angĩ nĩ mĩgũnda marũagĩra, angĩ nĩ ũtonga marũagĩra, no nĩ ũthiaga na kũu nja, Ngai akahingũra mũrango, ũkerathimĩrwo na ũkonekanĩrwo nĩ Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana, na ũtugi wa Ngai ũkonekana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũhutie hanini mũno ũhoro wa Nahumu, na ndĩretĩkia mathaa maitũ no mathiu, na nĩ njũĩ andũ no maranyotera kiugo gĩkĩ, no Ngai witũ no mũtugi na mathaa nĩ make. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Nahumu 3 kwambĩrĩria 5, atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ ngũũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ikũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, o na ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie ihumo ici citũ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie arĩa maikirie mĩrimũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ, gatagatĩ-inĩ ga atumia aitũ, gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ. Magongona mothe mahandirwo mohoi wa mĩhianano, Ngai nĩ aroka kũng'aũrania, nĩ aroka gũconorithia mĩhianano ĩyo, nĩ aroka kũheta andũ aya nguo, nĩ aroka kũmaũra na kũmenyekane ng'ania tondũ ũmuonaga rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ng'ania tondũ ũmuonaga rĩ he maũndũ marĩa mekĩkĩte gwake tiga, maũndũ marĩa agereirie andũ nĩ maritũ. You see, maũndũ macio mothe nĩ megũka na Ngai witũ nĩ egũkinyia maũndũ maya mũthia. Nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho, na ũkũragĩrwo maitho magakũrĩra na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihoru-ĩ, na ũgakirĩrĩria. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania akũrĩkiria maithori nakũ. Anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũũĩ, o rĩu rĩrigiicĩirio nĩ maaĩ ma ndwere ciothe, ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ. Githĩ ndũraigua? We tiwe mwega, we tiwe mwagĩrĩru gũkĩra matũũra maya maretwo no Amoni, matũũra maya mairigĩirwo, matũũra maya maretwo Nili. Ngai nĩ aroka gũkũirigũrĩra, na Ngai agĩkũirigũrĩra kĩrĩa gĩothe ũkoragwo ũtahĩte nĩ kiumaga gĩgathiĩ. Ngai airigũrĩra a Misiri, amairigũrĩra marekirwo nginya mbakũri ciao cia thahabu cikuo nĩ Aisiraeli na magĩthiĩ nacio, tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa Ngai kũirigũrĩra andũ aya aganu, rĩa Ngai kũirigũrĩra matũũra maya. Rĩa Ngai kũirigũrĩra mĩciĩ ĩno ĩtũrĩte yohete andũ a Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũirigũrĩrwo, na ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu we wohorwo nĩgetha ũhote gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Marĩtwa maitũ marĩa twĩtagwo nĩ marĩtwa maritũ na nĩ marĩtwa me thithi mũno, no nĩ marĩtwa mabatiĩ gũthambio na matherio. Itũra rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ kũirigũrĩrwo, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ kũirigũrĩrwo nĩgetha rĩthambio na rĩtherio, tondũ rĩakinya handũ fulani nĩ harĩ kĩndũ rĩtwa rĩrĩ rĩtagia, nĩ harĩ kĩndũ ũthamaki wa rĩtwa rĩrĩ wĩtagio, tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa marĩtwa. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ ũkoraga andũ nĩ marathiĩ, nĩ tũkwaragia na mũmemba ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ, akanjĩra kwao kwĩ marĩtwa bani, no mothe nĩ gũcenjio. Akanjĩra rĩu ũhoro wa rĩtwa ta ngaracũ. Ngaracũ nĩ ikaragacũ ici cia kũgũa thĩ, ũgakoraga nĩ ta mĩatũrũ ũguo. Mũndũ ũcio mũtũrĩre wake ũgũtũra ũhana ngaracũ, na marora makona nĩguo. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ na nĩetwo mũgũre ũcio, nake egũtũra agũrĩtwo, agũrĩtwo mĩciĩ 9.5, atigĩtie ningĩ ĩngĩ 9.5 angĩgakue, tondũ ena mĩaka 35 na ahikĩte kũndũ kũingĩ, tondũ atuĩkire mũgũre. Nĩ wega gwĩtigithũkanagia na marĩtwa maya. Nĩ kũrĩ angĩ metagwo njũgũ-inĩ, acio matũraga gĩthaka kũrĩa njũgũ-inĩ, kũrĩa njũgũ-inĩ matũraga njũgũ-inĩ gĩthaka-inĩ. Nĩ wega gwĩtigithũkania na matũra maya na marĩtwa maya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Nĩ harĩ rĩtwa ngwendaga kũhũthĩra na ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, rĩtwa rĩa gĩthu. Nĩ mũrimũ wakĩte bũrũri-inĩ wa Kenya tene mũno, na andũ magĩtwo gĩthu, metanagio na mũrimũ ũcio wa gĩthu. Rĩu andũ aingĩ ona ũmũthĩ ũyũ matũraga mathuĩte. Ng'ombe ciathiĩ kumĩra, tondũ metanirio na mũrimũ, igathua. Ũtonga waku wathiĩ kumĩra, ũgathua. Ciana ciaku ciathiĩ kumĩra, igathua. Marĩtwa macio nĩ tũbatiĩ kũmarenga na twĩre Ngai atũgarũrĩre marĩtwa maya, atũhe marĩtwa mangĩ merũ. Na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ abatithagia andũ ake. Igongona rĩaku rĩngĩamũkĩrwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai nĩ atheragia marĩtwa maya na Ngai agakũhe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, na Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Rĩtwa Theophilus, tarĩu rĩtwa Theophilus ndĩciragia ũhoro warĩo. Niĩ tweciragia twĩna mũtumia wakwa nĩ rĩtwa rĩa biacara, na hĩndĩ ĩrĩa twatũnganĩte tũkĩaria ũhoro wa Theophilus, ona itamũhikĩtie mũtumia ũyũ, rekei ndĩmũcuke na mũtikaigue njuko. Kwĩ hĩndĩ anjĩrire karũgano twĩ harĩa ũguo Engen, nĩho ndamũheagĩra ndĩti haha Kahawa West, akĩnjĩra atĩ we rĩrĩa arĩ mbeca, rĩrĩa arĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndaitangaga mbeca ciake, nĩ akoretwo acĩvĩte mũno. He ngĩmũria, na rĩu rĩ, wacĩvĩte mbeca cigana, mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ndacĩvĩte igakinya 200. Niĩ ndambire gũtheka, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wakĩmenya ndakĩrĩ o mwandĩke na ndakĩrĩ na kamũcara kanene. Ngĩrigwo 200 nĩ saving 200. Ngĩũria Reverend Rachel, hey, okay, wacĩvĩte igakinya 200? Ĩ, ndarĩ na mbeca nyingĩ mũno. Ngĩona ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩte hau, tiho ngiuma. Nĩ rĩrĩ, nĩ tũgũcokanĩrĩria, nĩ tũkũnyitithania, nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro wĩra-inĩ ũyũ niĩ nawe, na nĩ tũkumĩra, tondũ narĩo rĩtwa rĩakwa rĩtiarĩ rĩega, rĩtwa rĩa mũtumia ũrĩa wakwa rĩtiarĩ rĩega, no rĩrĩa twakũranire na tũkĩmenya nĩ tũkũgĩa na rĩtwa rĩmwe rĩa ũtungata wa Ngai, tũgĩetha rĩtwa Theophilus. Na Theophilus ithuĩ tweciragia, tani ndeciragia nĩ rĩtwa rĩa biacara, tondũ rĩrĩa ndakĩrĩ o mwandĩke nĩ ndagĩraga nguo Kampala na ngandĩka Theophilus Distributors, Theophilus Fashion and Design, ngakora rĩtiroka na rĩtiraingĩrana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai atwĩrire rĩtwa rĩrĩ ndinamũhe rĩa biacara, rĩtwa rĩrĩ ndinamũhe mũige mawĩra narĩo, ndamũhe nĩgetha rĩngocithie. Atĩa? Wa mbere, niĩ hunjagia kanitha mũna, ndĩ mũndũ very senior kuo, ndĩna gĩtĩ kĩnene mũno kuo, ndĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ kuo. How nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũgarũra kanitha ũrĩa ũguo rĩ? Marĩtwa maya nĩ maheanagwo, marĩtwa maya nĩ metanagwo, no nĩ makoragwo mekĩgio na Theophilus no ũrĩa tũgiĩte. No rĩrĩa twarũgamirie tũkiuga Theophilus, tũkĩheo revelation na tũkĩhoya Ngai mũno, nĩ rĩtwa rĩa ũtungata wa Ngai, nĩ rĩtwa rĩkũigwo handũ kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩ rĩtwa rĩa nĩ mũrata wa Ngai, the anointed one. Rĩtwa rĩrĩ rĩtingĩthira ona ũngĩgeria kũrĩnina, tondũ nĩ mũrata wa Ngai, nĩ ngwatanĩro ya Ngai, nĩ mũndũ the anointed one. Na ngwatanĩro ĩyo ĩkĩambĩrĩria gũkũra na tũkĩona haiya ĩ na ti itherũ ũguo rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Nĩguo ngwendaga kuga, marĩtwa marĩa twĩtaga biacara citũ no marĩ hinya wamo, marĩtwa marĩa tũreta ciana citũ no marĩ hinya wamo. Ũguo rĩtwa Theophilus nĩ rĩtwa rĩheanĩtwo nĩ Ngai, arĩ mũrata wa Jesu Kristo, no ndoĩkaine kĩhumo. Ona ithuĩ ũngĩtũtuĩria wega na mũtumia wakwa, ndũngĩmenya kĩhumo na kĩambĩrĩria wa tũtimenyekaga. Ithuĩ tũrĩ o haha o ũguo tũhunjie Ngai, no ũngĩũria mũndũ kĩhumo gĩake wega, ndũngĩhota kwerewa na ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũcio imanire nako. Ona matũũra-inĩ maitũ nĩ kũrigaga, who is Gĩthirĩ, who is Bishop, Bishop Gĩthirĩ ũcio mũroiga nũ? Nĩ wa gũkũ kwanyu Gĩthũngũri? Ai, ũrĩkũ? Ũguo noguo marĩtwa makariga, tondũ Ngai nĩ okaga na akaigĩrĩra rĩtwa rĩu na akarĩtheria na agakũhe bĩba rĩtwa-inĩ rĩu. Ũguo na inyuĩ marĩtwa marĩa mũnĩmĩte ciana cianyu, marĩa mwĩtagwo, nĩ tũkũmatheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matigagũtũrĩrie thĩna na matigakwerekerie irima. Kwa gũkorwo tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo arĩ mũrogi, arĩ mũhoi wa mĩhianano, nawe ndũkĩhoete mĩhianano, we wĩ mũhonoku, no ũthiaga watua kumĩra ũgakoraga indo ciaku ciothe nĩ ciaharagana pap, tondũ mĩhianano ĩrĩa nĩ ĩragweta rĩtwa rĩrĩa wathiĩ kũgwetwo kũrĩa ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kĩrĩa ũkũnyitĩte moko ũkarekia. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ma ũhotani, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo Jehova mũnene wa ita akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngũkĩrĩire, na nĩ okĩrĩire nĩ ma. Ngai nĩ okĩrĩire wĩra ũyũ, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ arĩa matũraga mahotometie wĩra wake, nĩ andũ arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ ake, na ihinda nĩ ikinyu wĩra ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama na wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mbara-inĩ ciothe, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkuma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ ũkuma mũrimũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba gwaku, mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira, tondũ nĩ twataũkwo nĩ mĩrimũ ĩikĩtio, nĩ mĩrimũ ĩrutĩirwo magongona, nĩ mĩrimũ ĩrĩhĩirwo thogora, na Ngai witũ nĩ ekuohorana na nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi. Indo cianyu iria ihurunjũkĩte, iria mũcĩbĩte, iria mũcokanĩrie kahinda karaihu, ikahurunjwo nĩ ndaimono na riũa rĩmwe, Ngai witũ nĩ egũcicokia moko-inĩ manyu. Nakĩo gĩkeno kĩrĩa kĩagire thĩinĩ wanyu kĩa ũhonokio, Ngai witũ nĩ egũkũhũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio, ũtũũre ũrahĩte na ugĩte Jesu nĩ Mwathani, ta mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria athire arahĩte Jesu, akiuga ũkani muone mũndũ wa njĩra maũndũ mothe marĩa ndũire njĩkaga, aya gũkorwo hihi nĩ Kristo wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agwĩke maũndũ mega na agwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩwe ũrahonokania, ti kĩgongona gĩa Theophilus kĩrahonokania, ti kanitha wanyu ũrahonokania, ti ndini yanyu ĩrahonokania, nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Reke twambe tũcoke mwena-inĩ ũrĩa wa Facebook, tondũ YouTube nĩ tũthomire mũno. Twambe tũcoke mwena-inĩ wa Facebook tũmere nao, tuone ũrĩa nao maroiga na ũrĩa mahana, nĩgetha tũmenye tũrĩ o hamwe mũno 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 nao, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Andũ nĩ manjĩrĩte nĩ magereire ruo-inĩ, ũgakoraga nĩ kwagĩire na ihiko cia families, ũgakoraga cousin nĩ ahikirie cousin, ũgakoraga mũthuri nĩ agĩire ndũgũ na mwarĩ. Maũndũ macio mothe nĩ twarĩtie na andũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa wohoranaga na Ngai ũrĩa ũtheragia nĩ egũtheria, na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega, nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩamũre, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwa ũtũũro wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, amba ũmatuĩrie ũmenye kana mathĩna maya ndĩragerera thĩinĩ wamo rĩ, hena ũndũ wahĩtanire kĩhumo-inĩ gitũ, kwĩna ũndũ wahĩtanire mũciĩ-inĩ witũ, tondũ ti maũndũ ma kawaida. Ũngĩona mwana wanyu nĩ okĩrĩrwo, wa your sister, wa your brother, your brother nĩ okĩrĩrwo, nĩ ũcio ũngĩ nake nĩ okĩrĩrwo, your sister nĩ okĩrĩrwo, maũndũ nĩ mambĩrĩria kũbuatana, maũndũ macio mathĩna nĩ mambĩrĩria kũgongana, cokia mbara nginyo, cokia ngoro ndundu, wĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Na gwakorwo kũrĩ ũndũ wekirwo hihi ũtoĩ, kwĩ magongona marutĩtwo rĩngĩ ũtoĩ, nĩ wega wĩre Ngai akũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa ũngĩmomora magongona maya mothe mohoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni thĩinĩ wa atiriri bũrũri 6 kwambĩrĩria 1 nginya 40, erirwo nĩ Ngai coka kĩhumo-inĩ kĩa nyũmba ya thoguo, ũthiĩ ũkamomore ngai ciothe cia mĩhianano, ũthiĩ ũkamomore kĩgongona kĩu gĩothe kĩa ngai cia Baali, ũthiĩ ũgatemenge Ashera ĩyo. Na rĩrĩa athĩkire, akĩrwo nĩ Ngai arute igongona rĩ ruo mũno na igongona inene mũno rĩa ndegwa ya mĩaka 7 amĩrutĩre harĩa kĩhingo-inĩ, na rute mori ĩngĩ ya kũmomora magongona macio mothe, na ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma Gideoni. Ũguo maũndũ mangĩ marĩbatarania o rĩrĩa tũrĩkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, tũrĩrĩre hĩa-inĩ ici cia kĩgongona, tũrutĩre Ngai magongona marĩa magĩrĩire. Akorwo kĩhumo gĩaku gĩgũtangathĩte nĩ ũrakua, warĩrĩra rũhĩa-inĩ rwa, wanyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona, ũhonokio ũkonekana, ũthamaki ũkonekana. Andũ angĩ me njera na angĩ mohetwo, your brothers na your sisters matirĩ kũu, na angĩ makuĩrĩire kũu, matirĩ kũu atĩ nĩ tondũ wa waganu, no me kũu tondũ gwĩ kĩgongona kĩramatindĩka kĩmatigithũkanie na mũciĩ, gwĩ kĩgongona kĩratindĩka andũ anyu, nĩkĩo kĩmũtigithũkanagia. Na ũkonaga nĩ your sister, no mũraikara mĩaka 10 mũtarĩ mũronana, no mũikaraga Kahawa West, no ũcio ũngĩ aikaraga Gĩthũrai, no mũraikara mĩaka ĩkarigithia andũ. Ngai witũ arotũteithia, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ wehandire, nĩ kũrĩ mĩri ĩho ya kũmũtigithũkania, ya kũmweherania, ya kũmwĩka, ya kũmũhũrithania. Maũndũ macio mothe nĩ tũbatiĩ nĩ kũmatuĩria. Nĩ wega Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai nĩ ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩtĩkia we nĩwe ũhonokanagia, na ngĩtĩkia we nĩwe ũthuranaga na ũkamũrana. Theria Mwathani na ũnjiguĩrĩre tha. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ ngũtũra ngumbũrĩte na nyanĩrĩire uge waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Ndaneana ndungata ici ciahonoka moko-inĩ maku. Ngai, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre na ũmarutage maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩmatongorie mũthenya na ũtukũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Hamwe na macio, Mũthamaki wa thamaki, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa ũkwĩhokeire gũkorwo marĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube na mĩtambo-inĩ ĩno ya Facebook. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũkũmarahũrĩte na nĩwe ũkũmaringaringĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera gũthikĩrĩria kũigua mũgambo waku na kũigua kiugo gĩaku. Arĩa mateithĩkĩte nĩ mateithĩkĩte, arĩa wohorete nĩ wohorete. Ngai, no ũgũthiĩ na mbere na kuohorana na gũteithia andũ aku, no ũgũthiĩ na mbere na gũtwehereria magongona mothe, Mwathani, na gũtũmomorera magongona mothe marĩa mahandirwo mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ũgũtũhonokia na nĩ ũgũtũthura, na nĩ ithuĩ nĩ tũgwathĩka na nĩ tũgũgũtungata. Wega waku, Ngai, reke ũikarage hamwe na andũ aku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Caitani ihinda-inĩ rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mbara ciothe cia andũ aya cirũe na ũhotane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wega no tugire kĩo maikaragie. Ndameteria security njega ĩrĩa yuma guoko-inĩ gwaku gwatha, na nĩgetha ĩmagitagĩre na ĩmamenyagĩrĩre, ĩmaikaranagie na ĩtwaranage hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, naguo wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen.